Nindakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV muthenya wa ũmũthĩ ũratwamũkĩra kuma mũciĩ-inĩ wa mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa finance bunge-inĩ ya gĩbũrũri tũgĩkĩarĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũkoretwo na kuona nĩguo gũkĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa finance bill tũkĩmenya maũndũ marĩa hihi tũharĩrĩirio mwaka ũrĩa ũkĩte hatarĩ gũte mahinda gwenda tũrike ndereti-inĩ nĩgetha twaranĩrie na mũmbunge witũ kuma gũkũ Moro. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Mũmbunge kana mheshimiwa, karibu sana Inooro TV. Kaindĩ geithia mwĩroreri no kĩmũgeithie. Thengi muno Garana nĩũndũ na karibu gũkũ mũciĩ witũ wa Moro ngũĩhoka nĩ kĩhĩrwo ikombe gĩa cai. Karibu sana. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka urarĩ na maũndũ maguo. He maũndũ maingĩ mega marekĩkire mwaka wa 2024 na tũkĩrwo kwa mũhano thĩinĩ wa strategic plan itũ ya gĩcigo kĩa Moro he maũndũ twarĩkanĩire na aikari aitũ a Moro kuma 2017 na tũkĩrĩkana ũhoro wa kwa mũhano ũhoro wa thitima atĩ tũkĩambĩrĩria ndacagũrwo rĩa mbere 2017 connection ya thitima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro kĩarĩ around 37% na tugikinya rĩu tũrakinya mũico wa mwaka wa 2024 nĩ kuongerera connection ya thitima rutha ici tu around 70% na nĩ tũratanya gũkinya mwaka wa 2026 nĩ tũgũkorwo twĩna 100% power connectivity thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe kĩa Moro. Rĩu nĩ twarĩkana na andũ mothe tũkũmake sure tutegũtinda tũgĩthutũkania kana barabara nĩ cia county government kana cia national government tondũ macagũrire ithuothe kana thirikari nĩ marutire wĩra kũmake sure atĩ andũ othe harĩa marũma thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Moro mũndũ nĩekũhota kuma gwake nĩekũhota kuma mũgũnda na ahote kumĩria irio ciake thĩinĩ wa thoko ategũkwama handũ. No ningĩ Kimani mwaka ũcio bado na challenge nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na maandamano makoretwo kuo nĩ ũndũ wa andũ makĩreject ĩrĩa mogaga finance bill. Reke njuge generally kwarĩ na marakara ma andũ tondũ twacoka gũthuthuria tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ ma the final tondũ finance bill ya propose tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoragwo nĩ marahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida tarũ kũririkana kwarĩ na igoti rĩa ũhoro wa ngari na maũndũ maingĩ mũno marĩ hau arĩa Kenya ũhoro wa igoti rĩa mĩgate maũndũ marĩa Akenya maugire matikwenda no kũringana na report iria twacokire kũrĩkia ithuĩ kana watho ũrĩa twahĩtũkire thĩinĩ wa bunge maũndũ macio nĩ twakoretwo tũkĩmeheria mothe. Na hihi mũhece he maũndũ marĩa Akenya mareganaga namo hĩndĩ ya finance bill marĩa wakiuga mamwe nĩ mwahotire kũmeheria na nĩ matikĩrĩ ho na nĩ tũĩ mwaka ũkĩte we nowe finance chair kana nĩwe finance chair wa kamĩtĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mwathikĩrĩirie kana nĩ mwĩna mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kũngĩũka bill ĩngĩ Akenya nĩ mekũigua maiganĩire na gũtigecokera maũndũ marĩa marahanĩkire mwaka ũyũ? Maũndũ marĩa mothe marĩ mega marĩa Akenya matarĩ na thĩna namo nĩ maracokire gũcoka na maratuĩka nĩ mekũhĩtũka na ndũnaigua ngahĩha na ndũnaigua andũ makĩrakara. In fact ũraiguire especially even manufacturers na biashara na arĩa mandĩkĩtwo Horticultural Salary Kenyans magĩkenerera atĩ that is a strong relief. One of the lessons twaranĩria nĩ atĩ nĩ wega kũgĩa na no rule bills cigĩ publish twagĩre na tutaga explainer tondũ ũthondeki wa watho nĩ very technical. Tondũ njĩra mũndũ tarũ no ũngĩthiĩ ũthome ũngĩnengera na mũndũ bill ya thome ũkoraga ũrathoma bill harĩa ũrathoma ĩrauga deletion of paragraph 89 no ru paragraph 89 iyo ri no kunugo watho ndothekagwo globally paragraph 89 iyo ndĩrĩ thĩinĩ wa bill ĩyo koguo no nginya ũthiĩ to the parent act kana kũrĩa watho ũcio rĩ ũrĩa paragraph 89 iyo nĩ kuuga atĩa na no kore nginya wathiĩ thĩinĩ wa parent act onayo that paragraph 89 is also a deletion. Koguo nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna ũmenyi mũnene mũno wa technical law drafting ku understand this bill. No nĩ twĩrire National Treasury atĩ no nginya mangĩ publish what to call explainer atĩ tũgakorwo tũrapresentera Kenya mawatho maya in an easier language than the technical language ya watho. Ũrĩa twathire hau mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtiarĩ na
an easy explanation ya mawatho maya niguo wakorire propaganda niyo yatuikire ni gukari the day gutuika andu Kenya makirwo ginya ni tandaigire ginya amemereke amwe ginya mohoro makiuga ati kwina magoti maria maburi anga ma ng'ombe anga ma migunda anga ma maundu maria matari ofifi thini wa watho cio no tondu again law drafting is very technical kora ona we mu Kenya urenda ku gwithomera ugakora wathi guthoma watho you can't understand kana because of the technicality ya legal drafting na uyu nugo mawatho mathondekagwo across the world ningi mundu magi ningi Kimani kucia twakorire wicia na ithuĩ ateti kana atongoria nĩ twakinyĩte handũ tukahũrĩra tukehũra gĩthũri mũno ugakora rĩu ateti maugaga hĩndĩ ĩyo even when Kenyans makoretwo mena issues na some ina some vipengere fulani makuwa watho no kuhituka mwenda kana mutiende ona comedy kweherio ona full stop de kweherio ona kindu giothe itikucenjia na koguo riria wera muingi uguo hindi niguo twakorwo twika public participation andu makirigwo public participation ni yake agikorwo murauga ati watho no nginya ungihituka oguo hana mwenda kana mutiende ni kuri na finance bill iraharirio ya mwaka wa 2025-2026 hihi ungirira atia mu Kenya ni kuri na a Kenya marauga hihi twaya kuongererwo magoti makeria kana mu Kenya aya kuongererwo murigo makeria ni murona ta mugukuruhania a Kenya tondu wakorwo watwira mbere-ini finance bill ino irarika ya 2024-2025 ni yakorirwo a Kenya matiari no tauku muno na matiathomire koguo ni mahitithirio njira uria wakorwo kiuga narua hihi ni mugukuruhania a Kenya ni gotha makorwo ona makimenya finance bill iria marareherwo kiria igukuruhania na makigwe matigukorwo magikiongererwo ringi murigo makiria tondu cio niguo guoya munene wa Kenya gwiciria kiria Kenya magirwo ku expect tugithi mwaka mweru ni ati riu kuri na andu ingi mara contribute thini wa magoti no hote ku reduce kana kunyihia the tax rate no hote gukorwo ni ura collect even more tondu kejokere challenge irari ni andu anini marariha magoti na koguo uria ru ukoretwo kwita makiwa hey thikwici kwina KRA thikwici ni manoka biacara-ini citu andu aria mena nyumba cia kumbulithia ru ni marariha okorwo ni nginya biacara nginya nini ni marakorwo makiria na koguo uria kwina andu aingi marariha kana andu aingi ru ni mara bake cake itu koguo no tote ku reduce tax rate so I'm expecting that going forward thuku na taru igoti to ria VAT ria 16% I'm anticipating that going forward they're going to reduce that rate from 16 maybe to 15 or 14%. Tugitiha ni undu wa mahinda korwo kiendithiria a Kenya thigũkũ njega na mwaka mweru urundu mwe na aikari agicigo mbunge kia Moro na njoi hinda riri kwa niaba yakwa na family yakwa kwendithiria andu othe a Moro andu a ward itu ya Warubaga andu a ward itu ya Mariashoni andu itu a ward itu ya Turi andu itu a ward itu ya Moro na andu itu a Korea Sachangwan mambura mega ma thigũkũ ya Krismathi na mwaka mweru wina umithio na irathimo ciure tambura thini wa micii yanyu tumenyere ihinda riri ona tugikena tigakena muno na turirikane gucokeria Ngai witu ngatho ni ndo kutuhe ni ndo kurwo atukinyitie hau atukinyitie mwaka-ini uyu na I look forward kwenda kumurutira wira na kio niguo to make sure that twacenjia Moro no itu ni ngatho mheshimiwa Kuria Kimani mubunge wa Moro mwiroreri wa Inooro TV ucio ni mubunge wa Moro Kuria Kimani uria noe muikariri giti wa finance kuria bunge-ini ya gibũrũri na ni thengiũ muno mheshimiwa ni undu wa mahinda maku ndire no ndungi nguongerera kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.